I love that. Thank you so much, Pastor Samirongo. Yes. And if she will be coming, we preach. Yes. Radio Shakira. Amen. That is what I love most. Yeah, we worship. If you have a nice worship song, me, I love worshiping. So, and the Bible says that those who worship in truth, they move the heart of God. Amen. When you worship in truth and in spirit. Amen. Yes. Hallelujah. And so it's very good to worship. Mood wa worship. Yes. You see a worship song prepares your heart and makes you to be closer to the Almighty. Yes. Oguo gakora nikiona nginya maita maingĩ na rĩakwa kwĩ kũhunjio nĩgetha mũrikĩre nĩ mũinaga worship maita maingĩ ti praise ni worship tondũ nĩ tũmaga ũrikĩre na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe ũkahota kũgĩa na kamũcamanio we mwenyewe na Ngai. Fantastic. Ona rĩrĩa tene okaga kwarĩria andũ rĩrĩa etanaga tene nĩ eraga andũ meharĩrie ngoro ciao nĩgetha mũkahota kwamũkĩra kĩrĩa ekũmũhe tondũ nakĩo kiugo kĩhana mbegũ ona kĩaingĩra thĩinĩ waku gĩakora hana tĩri mwega nĩ gĩkũraga na gĩgaciara gĩkaruta matunda. Nema nĩ wahunjagĩria kĩengei. Ndamũhunjagĩria mũno nakĩo kiugo kĩngĩgwa gĩkore nĩ mahiga igũrũ gũtirĩ ũndũ kwĩngĩthiĩ gwĩ kiugo kĩngĩ kĩgũaga gĩgatindĩkwo nĩ mĩigua nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa marakũmakia kiugo na kiugo gĩkaga gũkũra no kĩngĩgĩa tĩri-inĩ mwega ĩkĩgwe tĩri-inĩ mwega ngoro-inĩ ĩkũharĩrĩirio kiugo kĩu nĩ kĩgĩaga mĩri gĩgakũra gĩgaciara matunda na matunda mau mambagia kuoneka nĩ andũ othe mũkauga nama mũthoni auma na Ngai. Amen. No Musa aumaga kĩrĩma-inĩ agĩcoka ũguo andũ matihotaga kũmũrora ni the glory of God. Wow. Mũtingĩhotire kũmũrora ũthiũ tondũ he was glowing. Wow. Because he had yes tondũ uma na Ngai. Nĩ ũmũthĩ ona ũtinde na Ngai umĩre ũguo andũ makũrora mũthoni makaremwo nĩ gũkuona. Amen. Because you are glowing the glory of God. I am glowing the glory of God. Oh, glory be to Jehovah. Yes. Hey, ona tũkĩhunjĩirio. No. Turebirwe mwe mutungatĩri ũka twĩna gacai gake kani indo ina gacai ainoke indo ina gacai ga mutungatĩri hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences ũkũthomere kothi ta perioperative theatre technology orthopedic and trauma medicine caregiver medical engineering science laboratory technology health records nutrition health services support community health social work na ingĩ nyingĩ nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru oho nĩ tũreteire gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana tũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers Thika Town Jordan College of Technology the leading TVET and medical institution in Kenya. IKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na wewe ona members makarugamirĩrwo wega na magakena JKA imesi na tumesija twegagara shamania na board chair karibu sana twegagara Sejen Goni Wadha Leure thĩinĩ wa twegagara Kugunyagatana twegagara Kabone Kameme FM NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station
Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimu ni 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Netha mugwaja na ndagika 27 mathaa ukamenyerio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyeria ene broti ara matarihite marihi matiri na ng'undu ni maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi nigetha kurekerwo ndoco no ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o tore mendekithitio ni watho nigetha urihe cera wabici ya sub county yaku nigetha uheo bili ya broti marihi ni kugerera Cooperative Bank kana kugerera county government paybill neo 4162022. Atekae mohotire mwahoho guo ithu tutingihoha ni kuhorera mathi mathaa ma korokoro we niwe muhutu to no taramenya ni mathaa mariko tuingira no waratuna na maitho mena ng'aragu we niwe mugeni Moni Maxi Babake Boys we niwe muhutu mwire atiriri haha riu ona turahorera kia hinya. Oh yes. Kwira matahorera gatagathemba nego kinyagwo break kia hinya. You know, he muthuri wetagwo Julius Kang'ethe by law. Julius Kang'ethe by law. Muthuri ucio aratore mitambo-ini na ni baba witu ucio. Oh, ni ageithike muno daddy. The legendary. Himself by law. Arajire mitambo-ini akamemeka yuka muingi. Ageithike muno. Utongane wa Ngai. Hari maundu maige utongane wa Ngai. Aya tendete ndungitonga. Tendete ndungitonga. Na nituri gwita guku papa utuhe rugano rwaku ni ngatho ni gututhikiriria. Anjira ndakoretwo kigwa wega ndomaga hari ari. No to tugibange. Ona ithu to tugithi tucanjamukire hari ari. Akorwo no hau hanjorua yako. Yes. So thie muthenya umwe kuu gwake. Yeah. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719077077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Friday tariki 21 mweri uturi kameme kayuka muingi tunyitanire na thabuni wa Jamaso tugakorwo kuria Nyeri Whispers Park tugicanjamuka kumenya ndeto makiria ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Jama ni ya jamii. Thank you so much. Ni ukwenda rugambiri wa thimu yaku? Ni gwenda rugambiri wega nigetha wona andu aratakwa mahurira magatuika entertain riria DBC gikatu maundu. Yes. Na hatiri undu aratakwa mwenda nigetha mugie na karugambi kega ona inywe uratuma demo N kuri 23175. Yes. Demo N ugatuma kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu uraregwo. Utire kindu uraregwo. Kumane na hauru we no gucagura rugambi uri ukwenda tondu rugambi ngambi ni nyingi. Just choose yourself. I want that you love. Mutungate ruwa derida kire mitambo-ini Bishop Wanderi. Bishop Wanderi sasa fanya kama last time. At least ukemwira Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyarauga amen ukihujia. Pastor Wanderi, Bishop Michael Wanderi wa CFF nitwakugeithia muno nituraiguire Sunday no mwina igongona mwina ni arendiguite classified ni rathi na mbere nitwakugeithia muno oraga gukwe wira turi okuo no tuyumite na ndiracenjire ona ndirenjire Pastor Bishop Michael Wanderi ndirenjire oguo thieta wega biu akwe wira no ujokeria wira kana in the meantime yes Bishop Michael Wanderi ucheze kama last time na natuhutagia muno ndugatuhutie Ngai ni gukurathima. Yes. Ni tondu wa maundu mega wikaga Bishop Michael Wanderi. Yes, wa CFF kule Kiambu. Wa CFF kule Kiambu. Haria kongethera itawo KK Towers. Kongethera KK Towers. Wera watunyirwo ni muthoni. Ni mushirika wa kanitha wikaga. Yukaga ithondeke.
Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code neo *476# urumirira makinya. Marihi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Thank you so much. Goko nä gwa kameme kayo ka muingi ciendete wega thaa mugwanja kahitukia ndagika 33 na muthenya wa umuthi ni turakena ni tondu mutungatiri witu ni akinyire na oh my god. Oh, we are so happy to see you. Oh my. Na ni areho ne PA wake ndirona tari mutungatiri an Lawrence ni akugeithania riu mutungatiri witu haha akomenti gaswire na mbere ndreciria ni uri ena dent. Oh my. Oh yes. Oh ma. Pole na nona ekira kanyamu kana ndakuria thiku ici ni kamenyithia ga thina aporori kauda. We are so happy to see you. No bere ono geithanitie tukure hatuo biru imwe ima nigetha utwaririe motu ro ria gwathire tondu report iria tuhetwo guku nja. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithue NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tuli na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene both academic na industry experience iria tumite arutwa itu magacire muno. Guoko NIBS nitwekereire muno ugacirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ne brand itikete muno ne employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maundu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimo ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme Classifieds. Riu ndukamakio ni mimera yaku kugomerwo ni mirimu ta blight, down mildew, ba heho kana mirimu ingi tondu Truvet Limited ni makureheire dawa njeru iretwo Hita 720WP iria yina hinya wa kugitira kuhonia na kurina kaimana mirimu no thiini wa nyanya, waru na mimera mithemba ingi na irutaga wira na ihenya na iri na moimirira mega. Itonyaga thiini wa mimera thutha wa ndagika 30 na ikarugamia mirimu ta blight gutherema o hindi iyo. Ithondeketwo na dawa igiri ciina hinya muingi muno kugiriria murimu gutonya mathangu-ini kana gutherema mugunda-ini kwa ihinda ria thiku 14 kana makiria. Yoneka riri mitiganite Agrovet ni o yothe hakuhi nawe. Bana heho ti thina ni kwaga Hita 720WP kuma Truvet Techno System Limited. Kameme Classified. Kayo kamoringene Kameme FM. Right, thank you so much. Ni turakana muno makiria ni kuona mutungatiri witu ni acokereirie na njira njega and she's looking actually very strong. Yeah, and beautiful. Na rutondo rwimbo rungithira kana kaundu gaka geha kangithira nyamu ino yakwa ndirugama. Kameme Classifieds. Kentank ni itagire tamburekanite bururi mugima ta itagi na bemwe. Itagiria Kentank
na rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi nasemanga na umana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Fiti kwa maisha bora. Thank you so much. Bishop Wanderi arauga ni ena Evelyn Wanjiru Worship Sunday. Muthenya ucio wa kuhogoca Ngai. Ni ngatho muno Bishop ni gututhikiriria na ni Jona we no kuri cia kiroho. Koguo ni ngatho. Mutungatiri Pastor Beth. Yes, so. Hey, good to see you. Me too. Mwathani arogoco kaura tigira microphone kaura ribaribirwo Ndigitigera ngeria mai Ndigitigera nikyo ndi haha. Pole sana. Na muruthi kike Simba kike. Simba itagwo Simba Marara. Oh yes. Pole sana. Isa poa so. Pole. Hii ni pole sana. Yes. Pole ntoke na nigukuona. Yes. Na kuona we mwega. Yes. Na tuona ne warehwo ni mutungatiri ugwitwo Ann Lawrence. Yes. Ndire ndaigua okite gwa kameme ona kenia gugitugeithia. Yes. Na okoneka wina hinya muno makiria. Yes. Riu ni uira akwa ndungiota gutaririka. Yes. Tondu Ngai uria hunjagia ni Ngai wa ma. Yes. Na ni atharaga mundu. Riu miaraho yo muthi no nyende kwario ho. He mundu reto Kobi King'ara aroria what happened niko nyuma mutungatiri ni arena mutino wa varavara but she's okay. Yes. Na Ngai ni ahonokirie mso. Na ndi uria nguruta uira uyu kana hunjie tondu ndi uria ngiuga Ngai ni mwihokeku no Ngai ni wa mahonokania maingi makiruta wira marutire mari arume atatu metagwo Shadrach, Meshach and Abednego. Maigiria atiriri kana mandiko mandikitwo atiriri ati ona njwire ciao tianungire ndogo. Riu nie ukiona mutino ta ucio kana ungirora ngari uria huana ngari a light off no Pastor Beth haha na ndari handu ainikite o tiga haha we screen ya hutirie na negotihio gwo na niho hatumetwo hanini na ni tondu mwathani ajigwiriire tha akihe thithi wega ugiuka hau na njwire ha mbere ri ngagikuneka ogwo tondu hena ka bandage no aciangi twa maningire kana uria kurigana uria ngari yo yokite ni double cabin ya ningire iyo niyo acio gutire mundu ira maguru na moko na kairitu ke hau kaliumia sana quick recovery to them. Riu ona ndiramona no nie ndi sawa na ndire KU omeku Ngai ni Ngai riu ndi na ngatho cia Ngai no na Ngai amahonie na Ngai ni akumahonia tondu jigua mari arefi muno that is uguo ni niguo ari na thina na kwari thakenda cia muthenya na no ndaimite kanitha-ini no turahutie tugukiuga ati riu ndie kihutirie horo wa njata thiwe na riu eni nake Ngai no na thengio muno mso ndukamake ni munyumiriirie muno aratakwa ahunjia aini ona thaici na ashirika Shilo Mountain of Prayers othe na aria marokire muthenya wa ira crusade maundu ni mega muno makiria riu nie ndingihoreka ndingithimika tondu uthamaki wa Ngai ni unjitikirite no gathara mwaki-ini tondu ucio ni mwaki-ini kiu ni gikuo na gutire mundu ungiona
uguo atigare tiga nä Ngai urari mwena wakwa ma arona tu wira uria munene we thiini wakwa arahonokia arathara ni tondu wa ihinda tariri itha tariri then mandiko maigaga atiriri wega wa mundu ni ukamwaririria hingo ya uru riu wega ucio niguo uranjariririe riu Ngai ni akuheana ngari ingi iria injigana kuringana na haria ndi amen in Jesus name amen na nikio ndagiuka amen na ria njigure mwari na chef mwari na mwatagetha na ndera Ngai omothe ni omothe omothe ni omothe kauda go katu ndahema wiko ma Ngai tondu ira mami ni marokire na mami ndaranyonete na ngoro yake aroneka ta yagia thina aca ni igwe riu ni woka meme-ini riu ndamutiga wakwa orire mwe kuria ndathie riu nake Pastor Ann ria nake gukite kunyona ria aigwa ndiroka kameme anja ni kwenda ndiragutwara so karibu sana na ni thengio muno mso karibu riu ngikiaria cia Ngai ndigwiciaria muno niguo na tondu muingi wa ciugori ndigitikirio nyambie kuhunjia utanambie kuhunjia reke tugeithio ni Pastor Ann wa Lawrence micro ni mutangathi ni akumenya microphone iria guthie Pastor Ann oyo haha mwathani agocwo amen muno baby tops ni ona ndire na ciugo nyingi no ni ngwenda tu gugucokeria ngatho na njokerie mutambo wa Kameme FM ngatho na njokerie mutiri wakwa wa maguta ni ndiye kana uye Pastor Beth no wa ndugamirire ngiamurwo na ndoka na gitio kiu tu ndimurehe arie kiugo kia Ngai tondu tutingenda mweke uyu wa gukugwa Kameme ugie kuhane ta kuraga ta ithenya riake uguo rikwa tari guthina riu nikio ndimurehire na ndikiri muhonoku Jesu ni mwathani amen amen na ni mugambo waku riu thutha uyu ni ukite wega katari tha cia Ngai ma baby tops ana ni uri ukaguko utuhingire mweri ni twendaga ageni ni ukunjita niguo na gitio kia murata wakwa na tondu niwe wina muthigi umuthi na ni toka ngimuheaga hinya muno ni gwenda aria uria mwathani amwariirie na uria mutumite tondu niwe wina muthigi amen thank you so much Pastor Ann Lawrence Ann wa Lawrence thank you na wega themba ndeto icio ni wacinyitire ngetha tuthi kwi mutungatiri ni ndahurirwo thimu ni mwanake murata wakwa wetagwo Wambugu wa Hi-Res Audio no wahurire akinjira ni ndahurirwo ni muthuri anjira Pastor Beth wa Sege ni agia na mutino wa barabara na twaritwo thibitari auga gwethe wethe baby talk tumira wewe na manwa menya Beth wa Sege urario horo Beth wa Sege uriku we ni pastor le boka nakyo muthenya tugikiamba tugietha tukimena tugigwetha tugikunyitia ngicoko ho ngikimenya ekikira kwa accident ngora ne ndamunyitia ndanyita Brandon ne ndanyita Pastor Ann Lawrence ne ndanyita Bishop ne ndanyita mutungatiri ona ne twaria na ni mwega yes ugiciria ucoke jokyo he mundu uyu agitwire ati kai guthiri atia mutino uma ha cio ni sai ecoka ho egatobeke tondu tuoyo oya birika iguru egatobeke tondu batheke inde mwire kugere kuru egatobeke mwathani okay ora thimu ngiuria gwathi atia kiro Pastor Beth wa Segeri kuriaga nguku bypass nikima ndetaici ndiakukira nacio arafu natiagukiria aria ngukuri atigia kaguru au hati nenda gukinyuka ku atenda gukinya mere ginya west kanitha riu iko west ukamenya ni west kana mongo ndo ripoti na turaheo ni hatiga nguku imwe kuguru ahiu hai athie west muhonu ndo ripoti na turaheo muhonu riu ndi hau athire ate kuingira na tondu we muhonu raingira kahoro rio kwa aki seriously atengani gekuba na thutha gikogambia pa ngari yaku ikira maguru iguru awe arikiro muhonu ugo twara ona akerutwo ri no utahane kuhuna Ngai akora nikio kihonokia uthindo ubekaga irio
ai ya ni bote une thimu turabuatirira nene ndahurire mutungatiri ngimwe atuika uma kuria nguku akenjera aca mso unu ari na stress ni ngurite okanyama kanuthu na ngima toro muthenya ucio tutiekeraga irio cia tumiro mutungatiri ni wanjiri warite okanyama ndarite kanyama kuria kiyu ogwo ni warite ogwo ndahititie no ti nguku yoraiga no ni kanu no ni nyama no no ko ndonire thani mundu ucio ndarite we kanyama na gakima atiri waingiragia ngari kahora riu ri arabu ucio ndarakihitia tondu ndiwe guthie speed nene ndari okahora actually nikio wakikorirwo tari muringe muno tondu ko ndari speed ari forte baby ndari forte ngari yo yagaragarire maita maiganona ona ngirutwo maguru mothe mari iguru indo iguru magari kama magari tiga we no ugando nagu utugatiri kuria ndo barako horire mbica no ndukamakesho ni tukuriha twamerire ngari yo eta maguru iguru wetekia andu akenya ni andu aya mahunjirie no mere mahonoke ni ungeoratia ngari ya pasta wa Kameme yo eta maguru iguru na no endekeraga mibuto mso ni kwa njiri andu uria raigaga uga tondu ni na kieha muno atinge twekera mutungatiri ucio asa mwaririitha igima na thimu mwena chef mukiuga ni oru muno rimwe gwikira koseti rimwe ni atangire andu a biasi muno utungatiri ari tungikiuga guo ati baika ici nene hinyaga nda nginya une agire ambulance andu ambulance muno to mundu oirwo atakuhuia arutu akigamba ambia kuringika ngai asa mao kioirwa ndaroka gwa Kameme agwikira uria arenda ngoma nake ikaire uguo kigambia ngari kuku ikira maguru iguru njira mundu ucio akorirwo hiena atia ke twaure icoki nigetha tuhu wa gutugutha kana gututhara yes maandiko mekuga atiri muhari wa 10 Genesis 19:10 and number 11 na wadu acio eri mari thiini magitamburukia moko makigutha Roti makimutonya nyumba thiini na makihinga murango nao andu acio eri mari thiini magitamburukia moko makigutha Roti makimutonya nyumba thiini na makihinga murango number 11 magigicoka magituma arume acio mari nja othe munene na munyinyi matumume na koguo matingiahotire kuona murango ritwa ria Ngai turirogocwo maandiko mekuga Ngai agituma araika eri mathie magathare Roti mutino-ini uria wendaga kugia Sodomu wa gucinwo kana marakara ma Ngai ni makinyite magucina itura ria Sodomu na ni tondu thiini wa itura riu ni kwari mundu wa Ngai na mundu uyu ari wa mbari ya Ibrahimu na koguo gugitumanwo kuma matuini ni Ngai akiuga atiriri thiei muthie mwethe mundu gwitwo Roti na koguo maandiko maraiga atiriri araika eri a mwathani magithie kuri Roti makimugutha egatagati-ini kando egatagati-ini ka oru egatagati-ini ka maundu maria mari mekike Sodomu ni ngugoca Ngai wa matu-ini mĩaraho ya mũthĩ nĩ tondũ gatagati-ini ka mbara gatagati-ini ka mũrimũ gatagati-ini ka mathĩna gatagati-ini ka mũtino nĩ kũrĩ mũraika wa mwathani ũtũmagwo ũgatuĩka atĩrĩrĩ ona angĩkorwo ihinda rĩa kũninana nĩ ikinyu ndigwĩtĩkĩra Pastor Beth
mũrango wa kũmenwo nĩngũigua mũgambo wa Ngai ũkĩaria mĩaraho ya ũmũthĩ ũkaiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũrango ahingĩte nĩ tondũ waku we, nĩ kũrĩ mũrango ahingĩte nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ kũrĩ mũrango ahingĩte nĩ tondũ wa ministry yaku, nĩ kũrĩ mũrango ahingĩte nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku, nĩ tondũ araika Ngai nĩ matũmĩtwo mĩaraho ya ũmũthĩ na mareka ũrĩa mekire Loti hĩndĩ ĩrĩa Sodomu yendaga gũcinwo na mwaki. Maandĩko mekuga atĩ mũhari wa 11 magĩcoka magĩtũma arũme acio marĩ nja othe mũnene na mũnyinyi matumume. Ũguo nĩ kuga atĩ arĩa methaga Loti tondũ nĩahingĩrwo kanyũmba thĩinĩ na mendaga kũmwĩka ũru, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ araika aya kana andũ arĩa mokĩte kũnina Sodomu mokĩte kũnyita andũ arĩa othe marĩ Sodomu kĩa hinya. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, Ngai ndarekire Loti athahio atĩ nĩguo anyitwo kĩa hinya. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Ngai agĩtũma andũ acio matumume makĩtuĩka bride nĩ tondũ wa rĩrĩ methaga mũrango ũrĩa Loti ahingĩrwo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai atua atumumu nĩguo matigakuone. Kuma ũmũthĩ andũ arĩa othe matwethaga ona twahingĩrwo handũ nĩ Ngai mũgatwetha. Tathikĩrĩria, my message of the day nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio othe matingĩkuona tondũ mũrango nĩ mũhinge na magatuo atumumu. Thikĩrĩria, andũ matuĩka atumumu matingĩenda gũkũraga, matingĩenda kũnina famĩlĩ yaku, matingĩenda kũnina wĩra wa moko maku. Koguo Mwathani akuga atĩrĩrĩ matingĩahotire kuona mũrango ũcio. Mũrata wa Mwathani, ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩtĩkie Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkia Ngai nĩagũtũmagĩra araika akahinga mũrango na matione mũrango ũcio rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai atua atumumu na matigacoka gũkuona rĩngĩ nĩ tondũ araika Ngai matũmwo makũguthaga na magakũhingĩra handũ thĩinĩ wa ũhoti wa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twetĩkia. Rekei tũhoe. Mwana tũgũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ, tũgwĩta Ngai mũtũthari, Ngai mũtũguthi mathĩna-inĩ, Ngai mũtũguthi rĩrĩa mĩoyo itũ yakuĩ kũninwo. We nĩwe wahingĩrie Loti handũ kanyũmba-inĩ, Ngai tũhingĩre handũ kanyũmba-inĩ karĩa arĩa Mwathani witũ matwetha matangĩtuona, na warĩa mena ũru na ithuĩ na no maratũbuata Ngai matuatumumu o ta ũrĩa wekire hĩndĩ ya tene ona rĩu nĩguo ũreka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ gũtwenda ona gũtũthara ona gũtũhatũra, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya ona ningĩ twetĩkia. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Pastor Ann Lawrence onawe no uge ihoya ni undu nginya wa Pastor Beth Wachege ni tondu ni tuonete magegania ma Ngai. Amen. Amen. Rekei tuhoye. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe, we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga. Mwathani, we nĩ wohingĩte mbĩrĩra kanua nĩ ũndũ wa ndungata yaku. Ihinda ta rĩrĩ Ngai witũ tũngĩrĩ na macakaya. But Lord, Ngai nĩ ũraiguire tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu tondũ nĩ acoka mĩtambo-inĩ ĩno, ndahoya Ngai witũ mũhe neema njerũ na ũtugi mwerũ Ngai. Andũ matingĩmenya ũritũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩkire, we nowe ũĩ ũrĩa ũramũhonokirie. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ndarathima mũndũ wothe Ngai witũ nyitĩrĩire ndungata yaku, ndarathima ona Baby Tops o ũndũ ũmwe na Gathemba na arĩa othe marutaga wĩra hamwe. Ngai witũ tugi waku ũrotũrwo magitĩrĩte, na tondũ ũyũ nĩ mũguo ũrerekeirio ndungata yaku na ũndũ wa maguta maku Ngai ũraũhũndũra. Ndahoya mũguo ũcio ndũkae kuona Mũthoni, ona ndũkae kuona Gathemba, ona gũtikagĩe mũndũ ũngĩ mĩtambo-inĩ ĩno he ũmwe wao gũtũheaga ũhoro wa rũcinĩ ũrĩa akuonete gĩkuũ na maitho. Nĩ twarega maroho ma mĩtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twahoya Ngai witũ thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo yarĩrĩrie Kameme FM, yarĩrĩrie Kameme TV na arĩa othe marutaga wĩra department ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tanavi yaku twaratha muoyo in abundance, na nĩ twahoya Ngai witũ mũraika waku ũcio ũtharanaga ũru-inĩ aromathara maũru-inĩ ma mĩthemba yothe hamwe na family ciao, ciana ciao, atumia ao na athuri ao, ona endwa ao Ngai witũ wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 That was so powerful. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.